Ituria kehana maithori nirigomeire nyumba na arata a Christopher Msando aria magwekinyetie nyumba-ini ya kuiga miiri ya City Mortuary wikira woira gikuo kia mwendwa wao. Arunake kuuma kamiti ya ithurano na mihaka matongoretio ni muikariri giti wao Wambui Njihia makorwo magikinyia nyumba-ini ino wikira oira omwe wao ni amatigite. Mwiri wa Msando wonekire utetwo mutito-ini mwena wa Kikuyu ukia kwa muthenya wa Jumamothi hamwe na mwiri ungi wa muiritu ni gitwarwo nyumba-ini ya kuiga miiri. Kuringana na aria monire mwiri wake uma na nguraro cia mutwe, ngingo hamwe na guoko gwake kwa urio kuuma kurenge. Muikariri giti wa kamiti ya ithurano niwe Wambui Njihia nioritie thirikari yongerere ugitiri wa kuigana kuri aruti wira a kamiti iyo akiuga aige ao maraikara na haho. The family has lost, IEBC has lost. Chris was one of the most dedicated employees of IEBC in the ICT sector. He was the driving stone in the IEBC sector. But he leaves behind a team at IEBC whom he has trained, who will carry on his work. Msando akoretwo agiethwo ni andu a nyumba yake kuuma muthenya wa Juma thutha wake kwaga gukinya muciĩ gwake. Ngari yake ironeka muthenya wa ira utuko mwena wa Roysambu Kasarani na iratwarwo ceceni-ini ya borithi ya Kasarani. Thutha wa mwiri wake gukorwo uonekanite nyumba-ini ino ya kuiga miiri ya City Mortuary, kigeri kinene riu giatigwo kwi honge cia uthuthuria niguo makorwo makiera a Kenya gitumi kia gikuo giake. Gripotera Kameme TV ni Geto Wambui Njihia.